ongekorwo riri ni ikereka ria keri tabarira nege kuyo watherero kana thini wa studio citu tukirira mundu ugwitwo Kamau wa Ngigi tukena mundu ugwitwo Karo wa Njiko tukena mundu ugwitwo James Mugai odongora mundu ugwitwo Hoso kinuthia Nyo tukena rucini rwa mothe thini wa tabarira ya gikuyu gwatherero kamuno makire tukihutiria maundu matiganite megie county ya Kiambu ayo urakimona haha uguo ni mbeu njithi ni atongoria a mbeu njithi kuma kuria thini wa county ya Kiambu anakio magikoretwo magioka makire na movement ita Okoa Kiambu na makiuga megũkorwo magĩthungũka thĩinĩ wa matũra matiganĩte marĩa marĩ thĩinĩ wa county ya Kiambu kũmenyithia mũingĩ na Wanjikũ wa county ya Kiambu maũndũ matiganĩte mũndũ ũgwĩtwo Kamau hihi mũgũkorwo mũgĩthungũka kana mũgũkorwo mũkĩambĩrĩria matũra marĩkũ gũkorwo mũkĩra mũingĩ maũndũ marĩkũ thĩinĩ wa county ĩno nĩ maũndũ marĩkũ mũrongoreirie Okay, maũndũ marĩa tũrongoreirie tũgũthiũrũrũka matũra mothe ma Kiambu nĩguo hatirĩ itũra ona rĩmwe atĩ tũiga atĩ tũkwambĩrĩria tũrambĩrĩria mothe me hamwe tondũ ũndũ ũyũ wa Okoa Kiambu nĩ ũndũ wa mũingĩ koguo mũingĩ wothe rĩ from sub county level to ward level nĩ ũrenda ũndũ ũyũ koguo rĩ o ward by ward ĩna andũ arĩa me kũu mashinani mũramera atĩ mũgũthiĩ mũkĩmeraga atĩa ũrĩa andũ tũramera rĩ turoya signature ici tuokera IRORE rĩ signature ici rĩ ĩmwe signature ici rĩ nĩ go compare the county MCAs ma impeach governor Waititu nigetha Kiambu county iran ũrĩa regũrwo nĩ ũkorwo ikirani manengere mheshimiwa Nyoro hinya tawa governor atiga gũkorwo rĩu acting tondũ we acting rĩ maũndũ matirathii na magũnũ kwa atĩa no korwo magĩthie ningĩ process ĩno rĩ nĩ tũrenda ihane tarĩ public participation tondũ tũrenda andũ arĩa me mashinani rĩ me rutũre ora mara rutũrũ ratha ici tondũ nĩ arakaru na matirenda county yao ĩgĩthii na mbere ũguo ĩrathii na mbere marenda ĩthii na mbere ta county ici ingĩ na manengerwo services yao exactly ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũnengerwo services yao no rĩu aikorwo mũndũ ũrĩa tũrũgamĩrĩire hau mheshimiwa Nyoro hena andũ angĩ arĩa matũgarĩtwo nĩ Waititu me hau rĩ nĩ maramũ frustrate kwaria mana andũ othe nĩ marona ona arori othe Kiambu no mekire kirore ũndũ ũyũ atĩ nĩ ara frustratewo ũrĩa agĩrĩirwo kwa kũruta wĩra na mahinya mega wega ndahota kũruta wĩra ũguo na rĩu nĩ maracafa na githĩ ti andũ aya me mashinani na nĩkĩo andũ me mashinani rĩ mokĩrĩte makaiga nĩ mekwenda kuokoa Kiambu na nĩkĩo megwĩkĩra signature ciao ciothe maciĩkĩre wega na imekĩre IRORE ciao nĩgetha Kiambu ĩhote kũhonokio na ĩthiĩ na mbere ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere mayo services ciao iria magĩrĩirwo nĩ kũheo nĩ county Karo mwoya signature mũre kabe tuoya signature mũre tondũ tũtingĩgĩtĩkĩra atĩ county ng'ima ya almost 2.something million people ĩkorwo ĩhũrĩtwo hostage nĩ mũndũ ũmwe na ti atĩ ĩhũrĩtwo hostage atĩ rĩngĩ tondũ nĩ gũkĩrwara akĩrĩ mũrwaru nĩ ũramenya rĩu korwo nĩ kũrwara mũrwaru agakorwo rĩngĩ bũrũri wa nja hau nĩ ũndũ ũngĩ ahũrĩtwo hostage nĩ ũndũ wa maũndũ matarĩ mega maũndũ mena nginya magigi kũrĩ andũ tuoya signature ici twarĩkia kuoya signature icio tukamachi nacio nginya kũrĩa assembly tukorwo tũgĩci-submit kwĩ the majority leader mũthimũmere ũyũ nĩguo mwario wa Wanjikũ ũyũ tũmwĩre atĩrĩrĩ Wanjikũ kũrĩa tũmũbundithĩtie akamenya maũndũ mahinya make na Wanjikũ tondũ nĩ amenya mahinya make rĩ nĩ acoka nĩona thendi ciake cia thibitarĩ athiĩ thibitarĩ rĩ na nĩ arengirwo igoti rĩa ndawa rĩ athiĩ harĩa thibitarĩ arakora gũtirĩ ndawa no kiroko rũcinĩ nĩ arengirwo igoti rĩu akoria arora wega akarora harĩa mbeca ciake irathiĩ akona cirathiĩ mũhuko wa mũndũ na mũndũ ũcio irathiĩ mũhuko wake rĩ already nĩ ũmũrĩhĩire nginya facility njega mũno nĩ ũmũrĩhĩire medical bill nĩ ũmũrĩhĩire nginya flight ciake atĩ angĩigua atĩ nĩ araturwo rĩngĩ nĩ mũtwe kana kũgũrũ no ahaice ndege athiĩ no we haha uri ati ona ka dispensary kau ke hakuhi nawe wathiĩ ati ndũngĩona nginya panado hugo nĩ twarĩkia gwĩka atĩ twarĩkia kuoya signature ici nĩ tũgacitwara harĩa Kiambu assembly tuĩke cicoke cioywo nĩ majority leader nĩgetha ĩtĩbwo kũrĩa county assembly ita motion ya impeachment
Okay. Mono weto Mungai. Hihi murabatarania signature cigana niguo mukorwo mugicitwara kuria thiini wa assembly? Nĩ ngwenda gucokia hanini kĩwatho-inĩ atĩ ngwĩre watho wa bũrũri ũyũ nĩ wĩtĩkĩrĩtie nĩ ũheanĩte njĩra ĩrĩa mũtongoria agĩrĩirwo akorwo agĩkua na ũguo agĩrĩirwo akorwo akĩrepresent office ĩyo anetwo nĩ andũ, na nĩ ngũkwĩra hena watho wĩtagwo Leadership and Integrity Act Section 8 nĩ yuheanĩte njĩra iria mũtongoria mũthure wa public office agĩrĩirwo akorwo agĩkua. Nĩ agĩrĩirwo agitĩre that image ya atĩ nĩ mũtongoria athurĩtwo, nĩ agĩrĩirwo amĩtongorie na integrity, na nĩ agĩrĩirwo amĩtongorie na honesty, na nĩ agĩrĩirwo amĩtongorie na very transparent, na no nginya aserve andũ othe ũguo kwagĩrĩire. Ĩgagĩcoka watho ũyũ witũ nĩ ũcokete ũkauga maũndũ marĩa mũtongoria ũyũ agĩrĩirwo gwĩka, atĩ ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩkorwo na ungumania, atĩ agĩkorwo agĩtwarithia office ĩyo gũkorwo akĩonania nĩ arengemea mwena ũmwe, kana nĩ arakorwo akĩhũthĩra indo cia mũingĩ na njĩra ĩrĩa gũtagĩrĩire, kana nĩ akoretwo agĩte trust ya andũ a mũingĩ. Ĩyo nĩ Leadership and Integrity Act, na katiba itũ section 181 nĩ heanĩte itũmi iria cingĩtũma mũtongoria wa ofisi ĩno ya kĩmũingĩ iria cingĩtũma akorwo akĩrutwo gĩtĩ-inĩ na angĩrutwo na njĩra irĩkũ. Makauga angĩkorwo nĩ akĩte international crime kana national crime, nĩ akoretwo nĩ agĩrĩirwo akorwo akiuma. Na international crime nĩ mehia rĩu ma thĩ ingĩ ciothe, ĩyo nĩ ta criminal kana kĩ, na national nĩ maũndũ marĩa watho wa Kenya ĩkoretwo ĩkĩrega. Ũcio ũngĩ nĩ ugĩte angĩkorwo nĩ agũrũkĩte ndangĩkorwo agĩserve andũ a bũrũri ũyũ. Ũcio ũngĩ nĩ akoretwo angĩkorwo nĩ iyĩte na twĩna proof ya kuga atĩ mũndũ ũyũ nĩ iyĩte ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩserve the public office. No ũcio ũngĩ nĩ incapability ya gũserve, either nĩ mũrwaru kana nĩ mũgũrũki kana nĩ bankrupt kana nĩ aruzĩte trust ya andũ, rĩu nĩ heanĩte njĩra ĩyo. Ĩgacoka ĩkaheana njĩra iria mwaguo mũkorwo mũkĩhũthĩra kũruta. Rĩu in our case Kiambu County, andũ a Kiambu nĩ maruzĩte trust na mũtongoria ũyũ gwĩtwo Ferdinand Waititu, nĩ maruzĩte trust na ũtongoria ũrĩa akoretwo akĩneana gũkũ kana agĩserve naguo Kiambu County, nĩ ũndũ nĩ tũramuga nĩ akoretwo mismanage, nĩ arakorwo akĩiya mbeca, nĩ arakorwo akĩnyua cũrũ wa ciana, nĩ arakorwo agĩkĩra ndawa cia mathibitarĩ mĩhuko-inĩ. Ndiũ nĩkĩ mwathe kana nĩ ũhoro wa moguo atĩ ũcũrũ wa ciana nĩ akoretwo akĩnyua. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ no akorwo na incapability teno atĩ igoti nĩ rĩmũrũgamĩtie na mawĩra matirakorwo makĩrutĩka. Rĩu tũkauga rĩu maũndũ mau andũ a gũkũ Kiambu nĩ manogetio, na nĩ tũrauga nĩ tũruzĩte trust. Andũ a Kiambu nĩ maruzĩte trust na ũtongoria wake, na tena igoti riga prove incapability ya gũserve tondũ nĩ arũgamĩtio na he maũndũ marĩa atangĩkorwo agĩka. Rĩu kĩwatho nĩ tũpruvĩte maũndũ mau, na tena nĩ ngũkũririkania mũndũ wa gwĩtwo Wambura nĩ ageretio gũkorwo akĩimpeachwo nĩ ma MCA na makĩremwo. Maremirwo tondũ nĩ merirwo matiahotete gũkorwo makĩ-involve mũingĩ, public participation, mũingĩ ũkorwo ũkiuga kana maũndũ mau nĩ matirenda. Rĩu ithuĩ irore ici mũingĩ wa Kiambu ũrakorwo ũgĩka atĩ ukandĩka rĩtwa rĩake, ukandĩka ID number, na ũgacoka ũkahũra kĩrore gĩake harĩa ward ciothe 60. Na maũndũ maya nĩ ũndũ wambĩtie, nĩ njũĩ kũu ground nĩ wonete ũhoro ũyũ atĩ ward icio 60 makorwo magĩkĩra signature ici kũndũ guothe, tena tũcioe tũcirepresent kũu, tondũ wĩra wa MCA tũratwara kũrĩa gwa assembly, tondũ wĩra wa assembly nĩ ũmwe nĩ representation, oversight na legislative. Representation nĩ kũrepresent andũ arĩa mamathurire, mauge ũguo maũndũ marĩa andũ mamathurire. Rĩu andũ aya maramera tũrutĩrei Waititu na njĩra ĩrĩa marĩtie nayo public participation nĩ mekĩte na nĩ apprehendete kĩrore gĩake. Rĩu o mũndũ arera MCA wake, ithuĩ nĩ twaregana na ũyũ, na we tondũ twagũthurire ũthiũ nĩ represent thiĩ uge ũguo njugĩte, nĩgetha MCA rĩu makorwo makĩmũruta. Rĩu matikauga tũtiekire public participation. Public participation ĩho na irore nĩ njoe, na MCA rĩu magũkorwo makiuga ũguo andũ arĩa mamathurire mamera. Na in case tondũ kwĩna angĩ nao mena ũkora kũu
MCA tondu ukora ti wa mundu mwe korwo wira-ini nene marakorwo makija nao he aria maraigwa ni mateithikite muno na matingienda uhoro uyu gikorwo na mbere muingi ucio no gukorwo kiona ni ari kumararega na twamba kuruta mukoro uyu munene acio angi kengwire Kiambu county ni gukorwo na by election iria nyingi tugucoka tuke tuminye mikore yo yothe tu MCA tuothe tukoretwo tukiria koguo na ni uhoro wiho gatiba-ini ti uhoro ndiraumana naguo ndakugwetera kwina section 8 ya Leadership and Integrity Act na kwina constitution iria itongoragia bururi uyu article 181 na brother Hoswe ni agutariria makiria hau na mundu gwetwo Hoswe ndeciria mundu gwetwo mugeina na kinjira ni irore cigana cirabatarania kana iria murongoreire gukorwo mugikinyaniria gukorwo mukirogota na hi cia ukinyaniria mugwika atia mundu gwetwo John Mo ndenda gucokie mutaratara-ini uria turahuthira niguo mutaratara uria turahuthira ri ni wa gu compel county assembly yeherie governor Waititu hau inyu murongoreirie okumunya governor riu kuringana na kiwatho ri ona irore 20 per ward kana irore cia kuonania ati andu wa ward iyo hena mundu hau mutirabatarania irore tugete ta milioni 1 kana na haha ni ona milioni 200 mega kuhetokia na haha niho ndirenda ngurehe ngwire atiriri ona tungioya irore ward irore 5 10 tutware kuria ni magirwo marore motion ucio na mao discuss no twarora muri ni tuonete kuria assembly-ini ri kwi andu mataretikira kuigwa ria muingi urenda na hore ugenda muri mwatha gutwara ndereti no thiini wa bunge ya county ya Kiambu no ithie kuu ningi icoke gwithio mugwika atia riu magigeria kumiguithia ndenda nguonithie irore iria turoya irore iria turoya target itu ni 200,000 na watho ugaga atiriri ati aikari makiria ma gicunji gia 10 magitikirania ati matiganire na thirikari yayo ya county eyothe one kuringana na watho kuringana na watho koguo kwanyu oko kwina andu milioni 2 gicunji kia 10 negiri magana meri turaria uhoro wa registered voters na Kiambu twina registered voters 1.3 million koguo andu 130 niguo 130 magitikirania ati thirikari ino ndirathie wega no ma petition the president akorwo agifunja thirikari yo ya county assembly koguo turaiga atiriri tutirenda thirikari ya Kiambu gibunjwo tondu thirikari ya Kiambu no iragethie wega no mangigikararia ritana ria muingi ri riria muingi uraiga twehererie tu mundu ucio umwe uri otagiriire thiini wa Kiambu magigikinya ni makararia uguo ri tuguoya irore ici citu riu tucitwarire president tumwire bunja thirikari ino uguo no mutwarire president magirega ri no turongoreirie no tucitwarire president tumwire bunja uhoro uyu uthire tondu atongoria tutikire nao ni makararia muingi ni makararia mugambo wa aria mamahete wira uhoro ucio githire tucoke by election ndio kana jemu ni gukihitahitanira kia MCA na muona we ngiuka wodi ya kuria kiu no tuhuria MCA mukihinguke ringi tucoke hau no turaiga atiriri tutirenda gukinya hau MCA aitu thikiriria mugambo wa muingi uraiga tutirenda Waititu na turenda mweherie na tondu ni inyuĩ muhetwo hinya kiwatho thiini wa section 33 ya County Government Act 2012 itikirai muoe mawoni ma muingi na muhuthirire mutaratara ucio nigetha tweherie uhoro ucio na Kiambu tuthie na mbere na riu ri turi hau ri oguo twiga turongoreirie ati MCA aitumaga gututhikiriria na nikio bona Hoswell araiga matuthikiririe muno tondu ithuĩ twi muingi kindu kia mbere ni tukuonania ati ni turenda mundu uyu athie nigetha county Kiambu county iranwo wega uria kwagirire na riu tukurongereria tuthikinya gwi president maregana naki no horo ucio na ni tukehoya muno mugatha Uhuru wa Kenyatta athikiririe muingi wa Kiambu tondu nake no muingi ucio mo wa Kiambu tondu imite Kiambu kuriku Kiambu kiu na ndina moro nake oro hari ari ni arona Kiambu itu rereka atia uri rathi kana Kiambu yake tondu ro kiri munene piu gutukira ithuothe ku Kiambu uriku Kiambu yo narona uri rathi na ndicua MCA mwa gututhikiriria president witu mugatha Uhuru wa Kenyatta ndakaga gututhikiriria kuguo mututhikiririe
nä thä inä wa tabarä ya gä kå yå gwatherå na tå kä ra må ndå å gwätwo Kamau wa Ngigĩ, tå kä ra må ndå å gwätwo Caroline wa Njikå, tå kä ra må ndå å gwätwo James Mũngai, o ndå må ndå å gwätwo Hoswell Kĩnuthia, nä tå kenaga rå cinä rwa må thä thä inä wa tabarä ya gä kå yå gwatherå å gä korwo å rä na kä å ria kana rä endekithia oro yothe rä kä makinyä ra nä gåkorwo gä tåma ndå mä ri yakå kå gerera kä bå 7-2-1-8-9 kä bå 3-1-1 tondå ndirakana mathaa maitå magä tå tengeretie må no makä ria nä må rakä menyithia mwakiuma haha hena handå må ragä thiä kana må ragä thiä gå korwo må kä ambä rä ria gå korwo må gä thiä thä inä wa matå ra kana mwakena gå thiä mwena å rä kå Karo kuma haha turenda guthii haria Kiambu twite andu hau hena iruga ame hagi kwa kina iruga tukina mundu gwetwo separation no tugithie atire na iruga riria turetana ni ria IRORE mundu oke hau na gibande giake twe signature tutirahuruka ona hanini mu ona hanini hago mutaratara uyu wa Okoa Kiambu murawambiriria umuthi turawa mutaratara wa signature ni ukoretwo githie na mbere kindu ta thiku ithatu riu thaa ici ni ku launch officially twere muingi riu nginya uri otaramenyaga ni twa launch signature officially riu ni guthie riu mutigire Kiambu ni yanyoroka tutigire Kiambu ni yanyoroka mu tutigire ciana icio ati gutiri muthenya ona omwe mwana ucio makanywirirwo ucuru ringi in fact bona mu ndagike no turaria nawe ni kuri andu me kuri ground aria marathie na mbere na kurogota IRORE na ndagike no gukinyeria umuthi report iria turari nayo hwae ni ati twina IRORE makiria ma 50,000 iria iheanitwo ni aikari na angi no maretia maraiga form icio ciena ku koguo tuimagara kuma haha mu tuguthie Kiambu ni turaigua ati kwina ndeto cianga he Karungo wa Thang'wa ni arenda kuthengio no kuu tutire ithuĩ tutire na bata nacio acio ni madinanwo nao ni county assembly ithuĩ turenda uria twokirire tugithie tukimuhe kura na agicoka akirega kuona uguo tweka agituira kana agitunyarara turi andu a Kiambu turamuona ma TV-ini macira riu ona ni agiririo guturutira wira ucio niwe turenda tuthie nigetha tumumunye handu ngodaku kuga atiriri tariu ri ira muthenya uhitukite ra mweshimwa Uhuru Kenyatta ari kuria Mombasa ri niguo hindi ya masuja ri governor ucio witu ni tuonire na ma TV mothe ni monanirie niguo akigirio guikara kundu kuu mundu ucio Mr. More aiko nginya guikara kundu ta kuu ri ni aragiririo ri egucoka thina mbere gututira wira Kiambu atia aniet muingi ni wetereire uheo services na nikio ithuĩ twi Okoa Kiambu turenda mundu ucio athenge na athenge piu na tutikuhuruka auria andu aya twinao marauga tutikuhuruka ndagika orona imwe na tuguthiuruka Kiambu tukioga signature icio kuma kuri mundu uria wa mashinani nginya mundu uyu atuike ni ehera nigetha Kiambu irugame uria yagirire Kiambu ekuagwo ati tariu ndari na gukugwitwo Bometi ati riu kugu andu ndaira nduri wa Kiambu ndu makuagwo ati ni anake aria a Joy aria mahonokagio tukuma kuri Joy turenda andu othe mamenye Kenya Kiambu tigwa andu a Joy ni kwa anake marugamite na anake mekuwirira county yao na anake matekuhuruka nginya county yao irugame na mundu othe wa Kiambu amenye ni ma ni agusavwo ni county government yao mundu gwetwo Hoswell rekirito na kana mathaa maitu ni magikorwo magitiriha rekiriria na tukorwo tugioka uguo turikiririe ni twakena muno John Mo ni undu wa mweke uyu nigetha tuke guku tukorwo tukiaraniria na muikari wa Kiambu na muikari wa Kiambu turakwira o hari uri tweterere ni tuguka na nigetha urute mugambo waku tondu turaiga Okoa Kenya Okoa Kiambu sauti ya mwananchi alie athane ati Kiambu nikiagirirwo gutwarithio ria kwagiriire na nikiagirirwo kurugamirirwo na njira njega koguo ni turoka matura-ini mothe
na mukorwo mugituhe irore citu angeithie ana kana aria othe maratuteithiriria uhoro-ini uyu wa kuongania irore ward citiganite twina andu metagwo Aloysius me kuria Kiambu twina mundu witagwo Denwe kuria Kabete kuria twina mundu witagwo Mose kuria Thika twina Kishoni kuria Gatundu South twina mundu gwitwo Warunge kuria mwena wa Rari twina Gicuki twina James twina wa Gicugumwa andu acio othe turanda kumwira muthie na mbere na history nikamuhe handu tondu ni mwarugamire mwi njamba na mugithondeka kaunti yanyu. Uroetwo mugai na niä må thikä rä ria wa Gikuyu TV nä ngå kwä ra nä ngatho nyingä må no nä gå tå he mahinda maku gå tå thikä rä ria na makä må no nä ngwenda gå cokeria ngatho station ä no ya Gikuyu TV na ndä kwä re å thiä na mbere gå korwo gä thikä rä ria station ä no tondå gå kå nä nyonaga nä marehaga ibindi nyingä iria cithomithanagia å horo wa å rigitani å horo å yå matå heaga tå gathomithania å horo wa thirikari cia matå ra koguo Mr. Mo nä tå kenete må no nä mahinda maya å koragwo gä tå he na nä tå racokia ngatho uguo tukoretwo twina ngwataniro njega na ni ngucoka he madam wetagwo Virginia haria ni kino na he madam wetagwo Terry haria Wangige ni makoretwo maheanite support nene he madam etagwo Faith haria Limuru he na mwanake ungi etagwo Sogi haria Limuru onake ni mbeu njithi na ni andu monanitie urugamo ati nio marerutagira ona marauga atuikirie soft copies cia form ino tukorwo tukioithia irore koguo ni tukenetio muno ni ati kwina andu mbeo njithi kwina andu Kiambu guku mena integrity makarugamia muno neyo ni the true representation ya ati mundu wa Kiambu ndakoragwo kitamani kindu kiene koragwo gitamani kuhinyiriria mundu atari ndakoragwo atamani akiria indo cia mwana koguo andu a Kiambu ni andu makorwo na murugamo mwega na ni turahoya leadership ya Kiambu yagwo reflect andu a Kiambu ni ngucoka njokeria ngatho murata ucio witu mwatari haha ni akoretwo agitunyitania tondu umuthi ni andu acio raigwo tukigeithia wa Gicuguma mena mucemanio na leaders othe a sub county nigetha tugimatweteire kuria Kiambu tuma haha turathi na nyamu ino ni matweteire nigetha tukorwo ru tukiambia mubango ucio muno na Mr. Raymond niwe wina timu yo kuria riu niwe mena hau na ni turacokia ngatho muno ni support iyo na ni gucokeria andu othe a Kiambu matunyitiriire na ni ngucoka ona ngeithie family itu ni gwenda ngeithie my mom na njoke ngeithie gikundi gitagwo Double Impact ni makorwo makihoera bururi witu wa Kenya na ni makorwo makinyitanira na maundu ma mahoya koguo ni turaigwa tukenete muno na asante sana. Karo rekeria na ni njuge ni thengio muno mwiroreri wa Gikuyu TV na njuge haha tukinyite ri ti ugi kana ti mathoma maya tukoretwo tugithomithia ati mwananchi agathomithania no ona ni kiriro kia mwiroreri wa Gikuyu TV ona uria kaunti itu ikoretwo ikihuana makahoya nginya Ngai akaigua mahoya maitu koguo ni nguria mwiroreri wa Gikuyu uthie na mbere na kuhoera ndeto eno tondu Ngai ndangenda ati tukorwo twi ciana ciake tukorwo tukigerera maundu maria turagerera nginya twita kaunti ya Kiambu tondu kaunti ino ya Kiambu ni kaunti itigirite Ngai na ni kaunti iria ona registered namba nene muno ya Kristo koguo no nyende kumoria mathie na mbere na gutuhoera nigetha tuthie na mbere na tuthie na njira oyo ya Gikristo na ni ngwenda kugeithia my mom na family yakwa yothe ikuria mwena wa Kiamba na ndemerio nao Gikuyu TV eyo neyo TV ya gukorwo makirorera. Thank you. Uroetwo kama turekereria na niä nä ngå cokia ngatho må no gwä Gikuyu TV nä gå tåhe mweke å yå wa gå ka kwerethera aikari a Kiambu na aikari othe a Kenya kana a Mount Kenya maå ndå marä a twagä nä gå korwo tå gä ka twä andå a macinani nä getha tå hote kå honokia kaunti itå kana bå rå ri witå. Undu uyu tureka tutireka ni undu wa siasa tutireka ni undu wa uteti wothe undu uyu tureka nigetha tuhonokie kuma mwana nginya cucu mukuru wi kaunti ya Kiambu. Tureka undu uyu tondu ona mau ni arwiriire bururi uyu ni anyitire itemi hindi iyo thaici mau ndiri homo ni ithuĩ twiki ni ithuĩ twikuo na haria matigiriire ri
hari acio makoretwo me mbere itu matigirire ri ithuĩ tũkuerera rĩrĩ nĩ ihinda ritũ tũrũĩrĩre Kiambu mũikari wothe wa Kiambu ndĩrakwĩra ũkĩre nĩgetha tũrũĩrĩre Kiambu ĩno itũ. Good leadership must be instilled in Kiambu County. Ũguo nĩguo tũraiga. Nĩguo geithia andũ a kũrĩa gwitũ Gaciĩ nĩ itũra nyendete mũno nĩrĩo rĩnderete nĩrĩo rĩtũmĩte hane ũũ hana na nĩngũmacokeria ngatho mũno especially gĩkundi gĩa KGRA kĩhera Gaciĩ Regent Association tondũ hena maũndũ maingĩ na manene mũno mekaga itũra rĩu rĩa Gaciĩ na Kiambu at large. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Wa thank you mũno makiria tukiuma na mũndũ gwĩtwo Oswald Kĩnuthia tumana mũndũ gwĩtwo James Mũngai tumana mũndũ gwĩtwo Karo wa Njiko ndo mũndũ gwĩtwo Kamau wa Ngigĩ. Acio nĩo tukiuma nao rũcinĩ rwa mũthĩ thĩinĩ wa thabarĩra ya Gĩkũyũ gwatheroka na rĩu magĩkiuma haha he kũrĩa maragĩthiĩ nĩguo makorwo makĩambĩrĩria kũlaunch mũtaratara ũyũ wa Okoa Kiambu. Gwĩciria mũgĩũka hau mũgĩũka kaina kau kangĩrĩ mũgĩkorwo mũkĩmenyithia harĩa mũkinyĩtie maũndũ. Mũroreri harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ ũrokĩgĩa na mahinda mega ũrokĩgĩa na mũthenya mwega nake mwene Nyaga arogĩthiĩ na mbere na gũkũgitĩra. Ithuĩ tũrokiuga bye bye. Bye bye. Okoa Kiambu. Okoa Kiambu. Rĩu nĩ hani nĩ ndagaikia ngoige tũtingũ